Rĩrĩ ũrĩmi wa kahũa ũthiĩte na mbere na gũcokereria riri ũrĩa warĩ naguo mĩaka ya gatene, thirikari kũgerera rũhonge rwa KPCU nĩ yanjĩtie kũnyagia mĩũngũrwa ya kahũa thothaitĩ-inĩ cia kahũa. Henry Kinyua, mũtari wa mũtongoria wa bũrũri maũndũ-inĩ ma ũrĩmi, agĩtongoria mĩhang'o ĩno thothaitĩ-inĩ ya kahũa ya Gatũkũyũ Gatũndũ ya rũgongo. Nĩ wega nĩ kuuga atĩ kahũa gaitũ nĩ wa mbere twendagia 95% gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ 100 wothe tũkendagia na nja. Koguo turauga atĩ na Ethiopia ũngĩmarora kahũa mathiaga 50-50, manyuaga 50 na karĩa mageko. Rĩu turauga atĩ ona ithuĩ andũ a Kenya tũgĩkũria tuongerere ũnyui wa kahũa gaitũ nĩgetha ona hĩndĩ gwacinjana kũu tũtikwenda ruoya thĩna. Augĩte nĩ megũtwara mĩũngũrwa ĩno thothaitĩ-inĩ ciothe handũ bũrũri wa rũma. Muoroto mũnene arĩ kuongerera kiro cia kahũa, amu thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhe mbeũ njĩthĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi wa kahũa ta biacara matukũ-inĩ maya. Kahũa gothe kuma na value kuma seedling, ta rĩu nĩguo seedling iraheanwo nĩ hagĩa biacara ya nurseries na thirikari nĩ kũgũra na cooperative nĩgetha kũgĩa na nursery nacio nĩ youth magokorwo marĩ kuo. Koguo kako nĩ gũkũra kako nĩ training, nĩ wagĩrĩirwo kũrathiĩ na group ĩyo ĩretwo Coffee Champion arĩa makũhota gũtrain arĩmi na kũmathomithia. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkiuga nĩ gũkorwo ĩkĩnyitĩrĩra arĩmi na ũgĩ kuma kũrĩ ataaramu a ngirigaca nĩguo makorwo makĩona umithio ũrĩmi-inĩ wao wa kahũa. Renda ũrĩmi wa kũhũra biacara nĩ kuuga atĩa tĩri nĩgetha ũhote gũkũria mĩmera ĩkĩũndũ ĩrutaga tĩri-inĩ, na tondũ nĩ yahandirwo tene mĩmera ĩno rĩ nĩ ĩrutĩte indo iria yagĩrĩire kũruta tĩri-inĩ ĩkaruta ihinda iraihu, na nĩgetha tũmenye iria itigarĩte rĩ no kinya tuoye tĩri ũyũ ũtwarwo laboratory ũthimwo, na warĩkia gũthimwo rĩ ndeta ĩrĩa yumaga rĩ kana result iria ciheanagwo rĩ mũrĩmi ndangĩhota gwĩtaũrĩra. Koguo na tũgoka na andũ angĩ arĩa marĩtaũraga na nĩo twĩtaga agricultural officers. Arĩmi makĩgathĩrĩria tabarĩra ĩno makĩũria thirikari ĩmateithĩrĩrie kũhũrana na ũici wa kahũa ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhotomia ũrĩmi wao, amu rĩu karaiywo nginyagia karĩ mĩgũnda-inĩ. Thĩna ũrĩa tũrarĩ naguo wa kahũa nĩ karaiyagwo mũno, nĩ kũrarĩ na ũici wa kahũa gagakorwo gacokete thĩ nĩ ũndũ andũ aingĩ nĩ magĩte mbeca makaga bata wako. Tũrĩmĩte kahũa karĩa twakorire gakĩrĩmwo nĩ maithe maitũ, atĩ mũmera ũrĩa twakorire ũkĩciara kahũa hĩndĩ ĩyo noguo tũkoretwo tũkĩhe thumu na noguo tũkoretwo tũgĩtungata, na mũmera ũcio kahinda kau gothe productivity no nginya ĩrĩgwa. Koguo ũguo maratũrehera kahũa magatu introduce na mũmera mwerũ nĩ tũgũkorwo na production nene na nyingĩ gũkĩra ĩrĩa tũrakoragwo nayo. Ngiriboto-inĩ TV kuma Gatũkũyũ Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.